Muke brother cia waru ĩno. Ũkĩra ina haha. Mahanaine na waru ĩno ĩ. Mwiko. Ini. Oye brother waru ĩno. Ono ni brother ya waru ĩno. Unu mũkũrũ inyuĩ-rĩ. Njĩtagwo Simon na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Amen. Thank you Simon. Kĩrĩa warehera challenge. Na hiyo brother ndio akoreta manana. Akema. Awetia nduma. Ogo rehera wa no ngiri. Nawe rũciũ ũkamwĩtia ciringi ĩrĩ ena indo rĩu. Ciringi makuma kwĩ mama. On the knees. Or knees or knees. Ndio tunagia knees na ndasi. Karai ndio nini? Tuna Senator Nyoka. Our mom. Madam Phyllis. Bishop Dr. JJ Gitahi. Tumuhurira hilo wega. Ni wonderful. Ndonde kwa hiyo atakana ukinyogo kana damenya. Wewe mtumia mwega, God bless you. Kaidani. Marega yote. Mwathani arosho. Hapa ni kushokeria ngatho. I'm late sorry. Mwana msemaji wa kanisa watumia. Batidoga no kinyatekinie. Tukuteria ngatho tunagotikira kwa marega tuaka gaito. Awaselect nikarutaga wĩra mwega tiguo na nĩkĩo mũkire na inyuĩ Ngai amũrathime ingĩ ndĩrona arata akwa aingĩ mũno. Our evangelist to be ordained, I'm studying with you. Ngai akũrathime inyuothe atungatĩri no mũrĩ aingĩ mũno ndĩremetwo. Mungu awabariki sana sana na niĩ nani ndoga no gwĩkinyia na mwanjĩta rĩngĩ no ngoka. Thank you so much. Oh. Hito alino nawe ini na kuma kule Madam Phyllis ni atuhe 20,000 tomo kuongea wewe. Na wero rucio ukore bishop kule muci ya kurathime uragano mucio ngi hena mundu wa ndamira thithano na tutiuma thirĩ tago Josephine Jorofia Kemani Josephine Define Kim na nemba Fine Kim Ngai akũrathime. Fine Kim nĩ mũrata wakwa mũno anauga nĩ agũkũhete ithano. Rĩu Fine Kim nĩ agũkũhete ithano ningĩ nĩ andũmĩra ithano nyongerere rĩu ciahinga 10 rũkiuga arathimwo. Rĩu Fine Kim ũnyongerera ithatũ ngue gaka kamera nĩ rĩkũ. Fine Kim ũnyongerere 3,000 nĩgetha nyũke na gaka nani igakĩinũkĩte mwana wa cat. Now rugamai na igũrũ tunyitithanĩrie nyĩmbo icio nyita marũa mũndũ ũgwĩtwo